Ishara ya President William Ruto gicigo-ini kia rũgongo rwa bũrũri kuria ũmũthĩ ambire hema kaunti-inĩ ya Mandera kuona ikinyetie gũkũ mũthenya ũmwe thutha wa macibu atano kũnyitwo mĩgwate kaunti-inĩ no. President athamana na kũruta watho wa gũtigĩrĩra arĩa othe marakuruhanio na gĩko gĩkĩ nĩ maikio ngono kũrĩa orotire gĩkundi gĩa itoi kia Al-Shabab gũkorwo kĩratabanirie gĩko gĩkĩ. Tunapigana na wahuni na wakora na wahalifu pamoja na magaidi, na kwa sababu hawa magaidi tumewalemea jana kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutabambana na wao. Ruto ũrĩa ũgĩkinyĩtie gũkũ na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki nĩ arutire watho kũrĩ rũhonge rwa borithi kwambĩka mũngũrũrio wa gũtigĩrĩra itoi ici nĩ ciaikio ngono na macibu aya macokio mĩciĩ-inĩ yao na ihenya ũrĩa kwahotekeka. We will go after them, we will deal with them and we will eliminate them. Harĩ watho ũrĩa ũheirwo mũnini wa Inspector General wa borithi Gilbert Masengeli na ũrĩa onake ũgĩkinyĩtie gũkũ, President athanĩte rũhonge rwa borithi kũhũthĩra njĩra ciothe ingĩhotekana na ingĩbatarĩkana nginyagia itoi ici ikinyĩrwo na ing'ethanĩrwo nacio ta ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ikĩorotwo kwenda gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma hau kabere kũrĩa Al-Shabab yainagia gĩcande gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, east or west, mpaka mambo haya yatatuliwe, kwa sababu we have significantly downgraded the ability of the Al-Shabab to unleash violence to the people of northern Kenya. And we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya. President atariria ati giko giki kirari gya kumuhahura ndagakinyithia maguru gicigo-ini giki riu akihita ati ndagwitikira kwenderio guo ni itoi ici na ndagitikirwo na hanini kurengera gatagati icera riake kaunti-ini cia gicigo giki. Walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana ati ndio nisikuje hapa. Mimi sio ati nimekuja Mandera, nimekuja na Mandera na mimi nalala Mandera. Ikizidi naweza kulala tena, kwa sababu hapa ni Kenya. And I must make it absolutely clear that every part of Kenya is important, and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. Hĩndĩ ya kũnyitwo mĩgwate macibu aya mararĩ thabarĩ-inĩ ya kwĩrekera taũni-inĩ ya Elwak kũbanga icera rĩrĩ rĩa President. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũra Koni Bataru wa Mwangi.